We need to have a country of order. So many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs. Thikoni ni thutha wa miario ya President William Ruto aritora-ini ria Kimumu kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria eranire kunyitithia thinga bara ya kuukia thina wa unyui wa njohi ngananie o hamwe na ndawa cia kũrebia uria wiyenjeire na gikiro kinene guku bururi-ini. Riu President ni athaganitie mũcemanio wa mwanya thingira-ini wa iregi wa kwarĩrĩria thina uyu. Ni mũcemanio rehete hamwe nyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ũgitĩri aria marĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa gũkorwo ĩkĩiyũkio mwaka ũyũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ matũra-inĩ ta ũrĩa Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen eriga kwĩranĩra. This year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse. IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol. Hindi ya mũcemanio ũyũ oho ni marĩrĩirie mawatho mangĩ marĩa makũgathĩkwo mwaka ũyũ nĩguo kwĩtana na thĩna ũyũ na makĩria harĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkĩrĩkana rĩu marĩgathĩkagwo cioho nditũ na oho indo ciao ikaiyũkio nĩ thirikari. Mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza sahi, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Anyiti temia ya oho ni marĩrĩirie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa makũiyũkia marĩ hamwe nĩguo gũtabania birigiceni cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ matũra-inĩ na makĩria rĩrĩ wĩhĩrĩire na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na ũtumumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.